Wagi wa mawira na makiria kore beo jithi ni thina ugumire na banene ya Kenya na thina uria wongererekeire na gikiro kinene kuma murimo wa COVID-19 waingira guku bururi-ini. Ni kumana na ũguo thirikari yũrĩtio kũgĩa na mĩtaratara ya kũnyitanĩra na mabũrũri marĩa mangĩ makoretwo na mĩeke ya mawĩra na mabũrũri ta Qatar ũrĩa ũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra rĩrĩ mũbira wa magũrũ wa kĩmabũrũri ũkirie kwambĩrĩria. Ta bũrũri tondũ mawĩra gũkũ tũtirahota hihi kũgĩa na industry nyingĩ ĩngĩhota kũoccupy anake arĩa twĩ nao. Ũyũ nĩ mweke ũmwe twagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra atĩ twathiĩ na kũu nja. Nituramenyekana ati akenya ni andu aria marutaga wira mwega akenya ni andu aria marutaga wira wa gwitikio niturihotaga kuona mawira maingi mana kou ara kou naja niritana rikitio ni mubunge wa Kiambu Njunjumo uria ningi ugite ni maranyitanira na honge ingi cia githirikari niguo kugitira Kenya aria mari mabururi-ini ma naja na kunyihanyihia mathina maria Kenya acio makoretwo makigerera kuhakikisha ati maundu mau marahingisha agents aitu makare mone kuruta wira uria kwagereere nitwa ma address na ni mehera to ni jirega gukona mushemanio na minister wa labor na representatives of ministry of foreign affairs hamwe na representative a agents aria maruta mawira mau na agents aria matoraga andu mabururi-ini ma naja makiuria thirikari kuregeria mawatho ma marua ma kumahotithia kuruta wira kuona ni thina ucungagiriria nginya maremwo kurumirira a Kenya aria mathii kuruta wira mabururi-ini macio. Tukwenda matumage mbeca peke yake tukwenda matume nginya technology and the only the way magituma technology iyo ni kuma support mathii kwa wiki mathome mabururi mangi matiri kahua na matiri majana matiri maguta no ni matumaga ribaras example Philippines. A Kenya aria marutaga wira mabururi-ini macio ni amwe ya aria manyitaga itemi inene hari ũtonga wa bũrũri na ũguo thirikari nĩ ĩbatiĩ nginya gũkorwo na rũhonge rwa kũmathaitĩra. No nyende thirikari ĩrore mũno maũndũ marĩa ma ciana iria cithiaga na kũu nja njiguaga angĩ makiuga atĩ they are not safe nĩgetha agency arĩa mamatwarĩte makagĩa na opportunity ya kũmateithia hĩndĩ ĩrĩa mũndũ angĩthiĩ one thĩna. Thirikari ĩkarũmĩrĩra ũrĩa Akenya mararuta wĩra na kũu nĩgetha makahota kũiga security yao. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya kumagaria amwe ya mbeũ njĩthĩ arĩa magunĩkĩte kuona mĩeke ya mawĩra mabũrũri-inĩ matiganĩte nja wa bũrũri rungu rwa mũbango wa Njunjumo arĩa magunĩkĩte magĩtũgĩria ũndũ ũyũ na kũria thirikari kũgitagĩra Kenya arĩa mararuta wĩra mabũrũri-inĩ ma kũraya. Kenya gũtirĩ wĩra arabu bado nidienda gũthi gũcaria opportunities bũrũri wa nja nĩgetha hote gũkũgĩa na ideas ũrĩa ngũka gũkũria bũrũri ũyũ witũ wake gũkũ nja yuthi aingĩ matirĩ na wĩra yuthi aingĩ nĩ maragerera maũritũ maingĩ mũno no ũkorwo nginya ũngĩthiĩ ta wĩra-inĩ wa mĩako nĩ ũrakora kwĩna ubaguzi. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.